tondu muoroto wakwa ni kuingira thaa 9:30 no ni ndaingira ihitukitie na ndagika 15 na Ngai witu no mwihokeku maundu-ini mothe uguo ngahoya muhera nigetha tuhote gutwarana rekei tuhoe nigetha tuingire thiini wa ibuku ria Petro wa mbere 3 haria twakinyirie kamuri-ini ga 5 na nginya hau no tagucokera twacokerire hindi ingi nigetha tuthie na mbere na rugendo rwa tumwo na nigetha tuigue uria Ngai witu arenda ni tondu ni Ngai witu utuhaririirie metha ino na araga metha o yari imeho gwithina gutari kwi bara gutari gwi gicambanio kwi njukaniriro gutari Ngai witu akoragwo ario Ngai na Ngai witu ti wa mbukirira Ngai witu ti wa bara Ngai witu ti wa haro Ngai witu ni mwinyihia na ni muhoreri na ni kiathinirio ni athamaki na gikiririria na gitoraniria kirindi kia muhuro wa riua na gikigura na thakame yake rekei tuhoe Ngai ni ndagutia muno na ndakwambararia muno ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa hinya waku ndagutia tondu wi Ngai iguru ria maundu mothe ni thengio ni tondu wa ihinda riri wanjitikiria ona njereirwo gukorwo ngiingira thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio ni thengio muriithi uri uhoti muriithi uri hinya wahotithia ni tondu wa wendi waku we niwe ubangaga mibango yothe na we niwe utumaga maundu mothe magacire na makinyanire undu uria wothe twinaguo tuhereirwo iguru kiria giothe twinakio tuhereirwo iguru kihunjio kiria turahunjia kiheo giki tuhereirwo iguru ono tonga na maundu maria mangi mothe Ngai atuhete na undu wa gutwenda na tuhereirwo iguru ritwa ria Ngai witu rirogocwo muno na ritwa ria Ngai witu rironeneha tweiga moko-ini maku Mwathani Ngai kigongona githeru tumenyete we niwe thayo witu na niwe gikeno gitu tuli thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio Ngai witu ambaniriria hamwe na ithui Ngai witu twarana hamwe na ithui nigetha ritwa riaku riteo na rikumio ndatheria kigongona giki na thakame theru ya gaturume ndatheria athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aria tugomithanitio ni kiugo kia Ngai hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha muno wi Ngai hamwe na ithui na wi Ngai hinya witu tugithii na mbere na rugendo rwa tumwo Jehova etikira kuhe ugi na umenyo na utauku uria umanaga na kuriwe ndeiga hariwe menyete we niwe Ngai wakwa na niwe gikeno giakwa na niwe wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Ngai witu arogocwo muno muru na muru wa ithe witu akia TV ino uria Steve na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe wi karibu sana thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio na wi karibu sana thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV na riu Murata wa Ngai TV ni ranyita Nairobi area mwena-ini wa Signet uguo Ngai witu no atulirikanite na njira ino na iria ingi uguo ni ranyita kundu kwarie thiini wa gitaru kia Mount Kenya na tugakigoca Ngai ni tondu wa utugi ucio no nene ucio uguo urio hari uri tuli mitambo-ini ya Jambo Radio nyitanira na ithui nginya mitambo-ini ya Theophilus TV na mitambo-ini ya Murata wa Ngai TV oho tunyitanira nawe mwena-ini wa channel yakwa ya YouTube na tutaru turia tungi tuothe Ngai atuhete twa kumemerekia riri wa Mulungu uhoro ucio konekana uri wa gutio no konekana uri wa kugocithia ritwa ria Ngai witu mwi karibu sana ario na aria ithe witu aria mwi YouTube aria mwi mitambo-ini ya Jambo Radio ona aria mari thiini wa Murata wa Ngai TV na Theophilus TV mwi karibu sana ona aria mari mwena-ini wa TikTok ona aria mari mwena-ini wa Facebook othe o hari uri ona kana muri eri hau kana muri atatu kana wi wiki ni tukiritie namba ya kanitha wa Mwathani namba ya kanitha wa Mwathani witu Jesu Kristo oigite haria andu eri kana atatu makiria atatu uguo na mundu wa gatatu ni mugendi no kanitha ni wa andu eri Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na Ngai witu amuhotanire muno muno maundu-ini mothe ndi thiini wa studio-ini cia Theophilus TV na Murata wa Ngai TV na hetwo kanya gaka na kamweke gaka ni Jambo Radio kuma bururi wa Amerika na tukanyitithanio na ndungata ya Ngai igwitwo Bwana wa Njohi na tugakorwo tugikirutithania wira hamwe ni tondu wa utugi no nene wa Ngai nitukoretwo tugitwarana na inywe ario na ari aithe witu
kũrĩ kũritũ, kũrĩ kũhũthũ, kũrĩ riũa, kũrĩ mbura, na maandĩko ma Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ti ngai cia thĩ, moigĩte tũhunjie hĩndĩ ĩrĩa njega na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru, hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru, hĩndĩ njega na hĩndĩ ĩtarĩ njega, tũhunjie hĩndĩ ciothe. Mwathani arogocwo. Ũguo tũgakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake na nĩ tondũ wa ũnene wake. Nĩ wega Ngai witũ arokĩneneha mũno, na nĩ wega tondũ nĩ tũthiĩte wega, nĩ tondũ wa gũkorwo tũnyitĩte rũgendo rwa wendo, na rũgendo rwatũmwo rwa wendo no tũkũrũcokia haha. Hihi Wangũi wa Kahũa nĩ arahoera ũndũ ũcio mũno, na Ngai akĩmũrathime mũno na mwĩke wega tondũ nĩwe warehaga rũgendo rwa wendo. Niĩ ndĩ thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwatũmwo, na rũgendo-inĩ rwatũmwo tũkoretwo tũkĩnyitanĩra nawe thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, kũrĩa tũhetwo kanya na kamweke ga gũkorwo tũkĩhunjia na tũkĩanĩrĩra ũhoro wa ngoga ya Jesu Kristo, na tũgakorwo twĩtĩkĩrĩkĩte nĩ mĩtambo ĩno ya Jambo Radio, na magatwĩtĩkĩria tũhũthĩre gatarũ kao ti itherũ, nĩgetha tũhunjie ũnene wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ na ũnene wa Ngai witũ ũrĩa ũhana. Ũguo wĩ karibu sana, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndikoretwo ndĩkuo, ira rũcinĩ nĩ kũrarehire thĩna, na ti thĩna mũnene nĩ sound, no Ngai nĩ agĩtũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Macini icio nacio anga no irakũra na no irenda gwĩkwo service, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Tũrĩ thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwa atũmwo, nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro wa mbere 3, na rĩu twakinyĩte kamũra-inĩ ga 5, na nĩho tũkwambĩrĩria nĩgetha tũthiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ twathomire ũhoro wa maũndũ ma kwĩgemia na makĩnenehera andũ mũno, no kiumia kĩu ndionete comment kana kĩũria. Andũ manjĩrĩte atĩrĩrĩ arĩa marĩtie, niĩ nĩ ndaiganĩrire hakwa na nĩ ndataũkirwo nĩ ũhoro wa kwĩgemia kũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩraria ũhoro wakuo. Ũguo ngĩgĩtaũkwo rĩ, githĩ ti gũgĩka ta ũguo kiugo kĩrakiuga? Ũngĩgĩtaũkwo nĩ maũndũ marĩa makĩrĩ ho rĩ, githĩ ti gũkĩiganĩra oro ũguo mũgambo wa Mwathani ũgĩtariĩ? Ũguo rĩ, ndũkĩreke tondũ niĩ ndĩkũnyita message kuma harĩ andũ erĩ kana atatũ atĩ niĩ nĩ ndaiganĩra. Ona ndikũria kĩũria hĩndĩ ĩngĩ, nĩ nyumaga basi ĩyo kana ngoima chapter-inĩ ĩyo, ingĩkorwo nĩ gũthira ĩrathira, nĩgetha ngathiĩ na mbere na hau hangĩ. Haleluya! Mũtikiuge ameni andũ a Ngai, na mũkĩre andũ arĩa tũkĩrĩ nao twĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na twĩ thĩinĩ wa Jambo Radio rĩ, hinya wa Ngai witũ no ũronekana na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na ũtonania wa Ngai witũ no ũronekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ wahumbũria thĩinĩ wa Petro wa mbere 3:5, wahumbũria hau ndũkiuge ameni, nĩgetha tũcoke tũgĩthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Haleluya! Na twakinya hau tũkiuge ameni ithuothe, nĩ tondũ nĩ igocithagia Ngai witũ. Nĩ namba 1380. Rekei tũthome. Tondũ tene rĩ, noguo atumia arĩa atheru mehokete Ngai megemagia magĩathĩkaga nĩ athuri ao ene. Tũrĩ o ũhoro-inĩ ũrĩa. Ũguo nĩ tareke ngwĩre, atumia tene ti kwĩgemia mategemagia. Atumia tene ti hangi matekĩraga. Na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ. Atumia tene ti mbango na ti njingiri matekĩraga. Tondũ tuiga ũhoro wa kwĩgemia rĩ, rekei tũrore ũhoro wa indo icio. No atumia ũyũ na mena hangi, ona mathakarĩtio nĩ hangi, ona mathakarĩtio nĩ ndũgĩra, ona mathakarĩtio nĩ mbango, ona mathakarĩtio nĩ indo ciothe cia kwĩgemia, nĩ mathĩkagĩra athuri ao. Tondũ tene rĩ, noguo atumia arĩa atheru mehokete Ngai megemagia magĩathĩkaga nĩ athuri ao ene. Ũguo atumia matiataganagĩria athuri.
na ni ukuririkana we ona baba wanyu mukirerwo uria mamu wanyu akoragwo amutiyite na uria mamu wanyu akoragwo muhete gitio na nginya ni gwakinyaga handu muthuri ucio ari thani yake hakuhi akorwo na gathaburia gake na kanyongo gake ga kumurugira na muthuri kwihindi naka ona hau angona huri nitukwenda uturore tondu ni ngorereire baba witu agikarangirwo tunyama twake wiki ni my sister na ni kwihindi ndatumirwo ndimutwarire kuma kitchen no menya riko ria njore twagiakaga tene hakiura tutano ni horire tunyama tutano ni gwakoragwo tundu tu twarire baba wanyu tunyama tu tondu athuri atene ri ni marutite na ciana ciao gutia maithe. Bwana asifiwe sana. Ona ye wanekoro negeretwo kindu kia baba wanyu mutwarire hakora kapis kanini na hakora kanyamu na hakatwika ni hora kindu mwathani Ngai witu arogocwo muno ndikane mwana ekora hatikaine iyo na no ni njuri mukire ahonoku undu ucio ndumugiaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Uguo atumia aya ni megemagia magitiaga athuri ao. Umuthi ukuona mutumia uragutia uguo ni kiama kia Ngai. Tondu atumia aria meho mabaga gukuhurithia kuri andu ao ndangikuheca kiugite kuri andu ao mabaga gukunyararithia kuri andu ao na ndirakuriro reke twambe twarie cia atumia ithire tondu cio ciho nigetha tucoke tuingirire our husband. Bwana asifiwe sana. Athuri. Bwana asifiwe sana. Ona ciana igikura ri ni ciakurite irutitwo gutia maithe na atumia cio ni matiaga athuri ao. Kwigemia kwao gutiatumaga mathie nje ya ihiko. Kwigemia kwao gutiatumaga mage gutia athuri ao. Tondu ona atumia ya theru ri uria kiugo kia Ngai kiroiga ri mehokete Ngai megemagia magiathikaga ni athuri ao ene ni mehokete Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. We kwigemia gwaku ugikorwo wina hinya wa kwigemia nduregemeria muthuri guo uregemeria rume angi na kuunja uregemeria athuri angi na kuunja gwithakaria gwaku ndurethakaria ni tondu wa muthuri guo nikio mandiko ha matwirite twigemagie na mwigemerie wa kiungai wa kugocithia Ngai. Tondu hamuro ithe witu Petro nionire kwigemia kuria atumia menakuo ahindi no ya tene aria atumia aria theru ni megemagia mehokete Ngai na kwigemia kwao gugatuma matie athuri ao muno. No amahinda maya maregemeria to Ben 10 to Ben 12 to Ben 15 Ngai witu arotuiguirira tha na Ngai witu aroturirikana tondu twi mahinda-ini mogwati. Uhoro wa mwigemeria wa atumia aya na ni atumia aria theru ni mehokete athuri ao na ni mehoketwo ni athuri ao. No hatikiagaga imaramari gutiaga kimaramari ta kiria kiendaga kunyita Joseph na hinya kiu ni mutumia kimaramari. Ngai ni aguteithie
Ndugakorwo no roho wa maramari thiini waku. Ndugakorwo na roho wa kwaga kwenyihia thiini waku. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Thikũ ici mbara iria ciĩkuo nĩ cia in-laws. Na niĩ nĩ ndĩcibirĩte. Iria ciĩ wabici. Ũkareherwo. Ũkona na ti itherũ. Ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ. Ũmũthĩ nĩ nguthũkire handũ Thika. Na harĩa thire. Harĩa nyingĩrire. Kĩrĩa gĩkũndwaraga kuo ndera Ngai nĩ thengio. Tondũ nĩ ngorire andũ mena mathĩna. Na andũ mena maruo. Na andũ nĩ arwaru. Ariũ na Ithe witũ. No Ngai nĩ atũteithie. Tondũ kwaya gũkorwo ndwari ingĩ irarwarwo. Irarwarwo nĩ tondũ wa mĩciĩ kwaga ngwatanĩro. Irarwarwo nĩ tondũ wa athuri kwaga kũnyitanĩra na atumia ao. Na atumia kwaga kũnyitanĩra na athuri ao. Ciana ikarwara. Ruo rũkoneka. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tondũ wathĩki nĩ ũkweheria maũndũ maingĩ mũno. Kwĩnyihia nĩ gũgũtũma maũndũ maingĩ mũno mathenge. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kwĩgemia gwaku gũtigũtũma wage gũtĩĩa mũthuri guo. Kwĩgemia gwaku reke gũkorwo nĩ gwa gũtĩithia Ngai na gwa kũgocithia Ngai. We wĩ mũtumia. Atĩ ona atumia aya atheru mehokete Ngai, megemagia magĩathĩkaga nĩ athuri ao ene. Wio mũthĩ ũyũ ũregemio gĩathĩkaga nĩ kaboi 10, kaka Ben 10. Bwana asifiwe sana. Ona mbeca ciaku wĩ mũtumia kaingĩ na kaingĩ ũracitanga na waganu. Ngai nĩ agũteithie. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai nĩ aratũruta ũhoro mũnene mũno wa kwĩgemia. Na ũhoro wa kwĩgemia nĩ ũritũhagĩra andũ aingĩ. No ũritũhagĩra andũ, no ũritũhagĩra makanitha, na no ũritũhagĩra andũ kĩũmbe. Na nĩguo makambuni magĩire mbeca ma gũthondeka indo cia makeup. Hallelujah. Tũgwĩka atĩa ariũ na Ithe witũ? Na tũkũruta wĩra ũtariĩ atĩa? Nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Nĩ kwĩra andũ ũguo tũramera ũhoro wa ma. Tondũ mũtumia ũmenyerete makeup ũngĩmwĩra ndakehake nĩ mbara. No rĩrĩ ona wehaka coka ũcio rĩ wa brown rĩ foundation rĩ na wehake coka mũirũ rĩ na kĩnyanjui ũyũ rĩ ndũregemeria arũme angĩ na nja. Wigemerie mũthuri guo ũgĩtĩaga Ngai. No ũreke mũno makĩria kwĩgemia gwaku gũkorwo nĩ kũrĩa gwa kũgocithia Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 6. Atĩ o ta ũrĩa Sara aiguaga Iburahĩmu akĩmũtuaga mũmwathi. Amen. Na inyuĩ rĩ mũrĩ ciana ciake mũngĩkorwo mwĩkaga wega mũtegwĩtigĩra kĩmakania ona kĩrĩkũ. Angĩkorwo nĩ wĩkaga wega ũtegwĩtigĩra kĩmakania ona kĩrĩkũ, ũgatĩithia Ngai ũtegwĩtigĩra kĩmakania ona kĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Nikĩo tũraririkanio ona Sara nĩ atĩithagia Iburahĩmu akĩmwĩtaga mũmwathi. Mwathi wakwa. Ũmũthĩ ũyũ na atumia aitũ matuĩtaga marĩtwa ma kĩbandĩ gatagatĩ. We gĩthirĩ.
Mwathani arotuiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona etoko wĩtaga rĩtwa rĩa mũtumia waku rĩtwa rĩake rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Angĩkorwo tũrĩ ciana cia Ibrahimu rĩ, rekei twĩkage wega tũtegwĩtigĩra kĩmakania ona kĩrĩkũ. Twĩkage wega tũtegwĩtigĩra kĩmakania ona kĩrĩkũ, ariũ na arĩ a ithe witũ. Na twĩkage maũndũ mega tũgĩtigagĩra Ngai. Twĩgemagie tũgĩtigagĩra Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndĩna kĩũria ingĩkũria. Indo ciaku cia kwĩgemia ikinyagia mbeca cigana? Soko ũcio mũiro wa maitho, Kinyanjui, nĩ ndatarĩirio ngĩro ĩrĩa yambaga kũhakwo mbere ĩtagwo foundation. Na ithuĩ athuri nĩ tũkĩhakaga nĩ ũndũ wa mbuĩ ici rĩ, nĩ tũhakaga njuĩrĩ rangi, no niĩ ndikahaka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũhũthagĩra mbeca cigana na kwĩgemia? Ũhũthagĩra mbeca cigana na kwĩgemia? Na ndirakũria ndĩna ũru, nĩ njũĩ nĩ ciaku. Na nĩ njũĩ na nĩ thigino yaku. Ti atĩ ndiũĩ, ndirakũria ci ciakwa, ndirakũria tondũ nĩ ciaku. Bwana asifiwe sana. Andũ acio makwendagĩria powder, acio makwendagĩria foundation, matikoragwo makũ-brain washete? Ndũkoragwo brain washetwo nĩ Kinyanjui? Ahunjia no moĩ kũ-brain wash andũ? Ngai witũ arokĩgocwo. Raini ya mũgwanja koiga atĩrĩrĩ, o ũguo taguo na inyuĩ athuri, tũraniai na atumia anyu kũringana na ũrĩa mũĩ arĩ wega, na mũtĩage mũndũ wa nja tondũ wa ũrĩa atarĩ na hinya mwĩrĩ ta inyuĩ. Ameni. Ningĩ tondũ mũrĩ agai hamwe na atumia anyu a kũgaĩrwo wega ũrĩa wa muoyo, mwĩkage ũguo nĩguo mahoya manyu matikarigĩrĩrio. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio. Athuri Mwathani arogocwo. Haha ndĩna athuri aigana? Athuri nĩ aigana? Haha. Haha athuri Mwathani agocwo. Athuri ona arĩa akwa Mwathani matinoka kũnyitĩrĩra kanitha ũmũthĩ. Njigua makĩrwo nĩ wa njohi me macuma-inĩ. Athuri a kĩgongona no niĩ ndĩkuo nyiki. No twĩna Sister Joseph na njũĩ Joseph arĩ o hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Athuri, ndĩrenda kũmũririkania akorwo nĩ kũriganĩrwo mũriganĩirwo. Tũraniai na atumia anyu. Tũraniai na atumia anyu. Haha nĩ haritũ. No tũkũrũmĩrĩra ũrĩa andũ marenda kana ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga? Atumia aya mwĩrĩtwo nĩ ahũthũ, atĩ ndarĩ na hinya mwĩrĩ tawe. Na kwaga hinya gũkũ kwa mũtumia rĩ, nĩkuo gũtũmaga atumia magane. Nĩkuo gũtũmaga atumia matige mĩciĩ yao, tondũ matirĩ na hinya hihi kana nĩ atĩa. Kwaga hinya gũkũ gwa atumia rĩ, tondũ nĩ twathĩtwo tũtũranie nao rĩ, na nĩ merwo tũmamenyagĩrĩre tondũ matirĩ hinya rĩ. Kwaga hinya kwanyu nĩkuo gũtũmaga mũthara wa athuri anyu tondũ nĩ merĩtwo mamũmenyagĩrĩre. Athuri nawe nĩ wathwo ũguo wĩ mũthuri. Kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe. Nĩgetha mũremwo gũtũrania na mũkaguo kana na mũtumia waku rĩ, nĩ atĩ ũkoragwo wĩkĩte? Nĩ njĩra irĩkũ ũkoragwo ũgerete?
nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkoragwo wĩkĩte ũkamũrakaria? Tarekei ndĩmwĩre, mbara cia mĩciĩ nĩ nditũ. Bwana asifiwe sana. Mbara cia mĩciĩ nĩ nditũ. Nĩ ũkoraga nginya nawe mũthuri ũgũranĩte kũndũ ũkĩhĩtĩrwo nĩ in-law, na makoiga akinya wabici-inĩ ĩno ya our sister tũkũmũcina na maĩ, tũkũmũhũra etĩkie. Nĩ mehĩtanagĩra. Ũru ũyũ wothe umĩte kũ? Mbara ici ciothe ciumĩte kũ? Ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ nĩ waganu. Ciumĩte mbeca-inĩ. Nĩ mbeca iratũma athuri mehĩtĩrwo nĩ in-law ciao. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ anyu nĩ victim, mwana ehĩtĩrwo. Either nĩ makanitha-inĩ, kana nĩ mawabici ma kanitha, kana nĩ mawabici ma mĩciĩ, kana nĩ biacara-inĩ mwana ehĩtĩrwo. Ũkaiguaga mwanake ũreta mũtumia waku tata akiuga ũcio Mayan kwoka haha, wande gũgwĩta tata, mama, egũgwĩta rĩa kĩbandĩ, reke hũthĩre rĩtwa rĩakwa, egũgwĩta rĩa kĩbandĩ gatagatĩ, na ũcio gĩthiri ũka haha, mũhũrĩre thimũ mũmenyithie, nĩgetha tũmũhũre, tũmũrute mĩtugo. Andũ manehĩtĩrwo ũguo. Na nĩ gũkĩrĩ matarĩ guoya, niĩ kwanja ta nĩ ndehĩtĩrwo nĩguo thiaga mũno. Ndingĩtigĩra nĩ kwĩhĩtĩrwo mũndũ. Kau nĩ kaũndũ kanini. Bwana asifiwe sana. Na nĩ hakoragwo na ũndũ wĩho, mbara cia kĩmũciĩ ibatiĩ kũrũo. Tondũ ciĩkuo ndũkoige gũtirĩ. Mbara cia kĩmũciĩ nĩ ibatiĩ kũrũo ũgĩ. Ndũkanerire ũingĩrĩire mũtumia wene kana mũthuri wene ũgatigwo hau gatagatĩ. Na nĩkĩo ngwĩraga ndingĩka interview ya mũthuri wiki, na ingĩka ya mũthuri wiki, mũtumia ingĩkorwo ndĩmũhithĩte handũ, ndĩmũrie ũguo ũroiga nĩ ũkwĩra ũyũ nĩguo. Gũtũrania andũ no matũranie, no menyai Saitani wĩra-inĩ. Menyai Saitani wĩra-inĩ. No ngĩtĩkĩra Saitani akũhũthĩre wĩ mũtumia, Jesũ witũ ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono. Ũngĩtĩkĩra Saitani akũhũthĩre wĩ mũthuri, mũrũ wa Ngai ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndamathia. Ngai arotũteithia. O ũguo taguo na inyuĩ athuri, tũraniai na atumia anyu kũringana na ũrĩa mũĩ arĩ wega, na mũtĩage mũndũ wa nja tondũ wa ũrĩa atarĩ na hinya mwĩrĩ ta inyuĩ. Ningĩ tondũ mũrĩ agai hamwe na atumia anyu a kũgaĩrwo wega ũrĩa wa muoyo, mwĩkage ũguo nĩgetha mahoya manyu matikarigĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ ndigano iria ciĩkuo na ruo rũrĩa rwĩkuo rwa mĩciĩ nĩ kanitha ũgeretie kũrũo naguo. Na ndigano ici ciũkaga nĩkĩ? Ciũkaga nĩ mwĩtĩo, kwaga kwĩnyihanĩria na mahoya maitũ kũrigĩrĩrio. Na ndona kĩndũ kĩũru ta andũ arĩa maingagĩrĩra mũciĩ wa mũndũ. Tondũ nĩ kũrĩ your sisters ũingagĩrĩra mũciĩ waku, your brother ũingagĩrĩra mũciĩ waku na ũkamũhe chance. Na gwake ndaroima, no we akwĩraga ume gwaku, tĩwĩkĩtio kĩnji-inĩ. Tĩũrakĩirwo kĩnji ya gũkũhingĩra na mĩrango ĩrekĩrwo mĩnene ya cuma. Na nĩ ũiru, roho wa ũiru ũngĩingĩra thĩinĩ wa ũmwe wanyu ona gwĩtaga mũrogi. Nĩ ngoretwo na kesi nyingĩ mũno, ona ta ira ndiagĩte kwaria na andũ erĩ kana atatũ.
mokirirwo ni sisters ciao iria nyinyi kinyona niguo ngwiraga Ngai rucini mwaki uhoyagwo kuria wakitio kundu kungi no nginya ukagerera nigetha ukagea na experience. Ngai witu ni mwihokeku ariu na ithe witu. Hari umwe wagurire sister yake ngari ya Uber toni atiga wira kuria arutaga kici nenehete muno ndinayo haha kanitha-ini njatha-ini akigurira sister yake ngari ya Uber murume akimenya na agikira. Bwana asifiwe sana. Ngari igithie igika maundu matarakigocithia Ngai ni gikinyitwo ikuwite tuindo tutari twitikirie. Mbara ĩrĩa ĩkũutiga tondũ mũthuri nĩ wa ciama ici itarĩ njĩtĩkĩrie cia kwarahũra ngomi. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na ithe witũ, ona nĩ mũrĩmenyaga kũrĩa mũrahanda indo cianyu. Ndũkahande moko-inĩ ma hoi mĩhianano ũtekũmenya. In terms of nĩ witũ. Ariũ na ithe witũ, kĩgongona kĩrĩa kĩnene kĩa Ngai gĩkoragwo mĩciĩ-inĩ. No gĩturwa kĩrĩa kĩnene kĩa ngoma gĩikarĩirwo mĩciĩ-inĩ. We rĩu ũroinĩtwo no mũini ũmwe hũthagĩra mũno tondũ nĩ thikagĩrĩria nyĩmbo ciake wĩtagwo Mũigai wa Njoroge, na ndĩmũhũthagĩra tondũ nĩ Mũgĩkũyũ mwenzangu na ndangĩhũra mũno, na ngĩhũra nĩ ngũmwĩra baba tiga kũnumia mũno nyuma ũrutani-inĩ. Ndirahũthĩra rwĩmbo rwake na ũru kana ciugo iria rĩtie ndiraciaria na ũru, ndiraciaria na wega. He rwĩmbo inĩte Saitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũ, ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku. Ndiũĩ kana nĩguo rwathiaga na ingĩrũhĩtithania mũkĩndekere, onake akĩndekere tondũ ndiarĩ ho agĩtunga nĩ kũrũthikĩria ndarũthikagĩrĩria. Saitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũ, ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku. Kĩiyũria andũ na roho wa waganu, andũ mahana ta matarĩ mamenya Ngai, na nĩ ma ndũrĩ tha waingĩrĩire kũ. He hĩndĩ ngĩciria ũhoro wa ibuku rĩrĩ ndĩronaga nginya gĩtĩ gĩa athuri Saitani nĩ aingĩrĩire. Korwo nĩ macokio ingiuga rũcokio na rwĩrwo Saitani nginya nĩ aikarĩire gĩtĩ gĩa athuri. Mĩciĩ nĩ ĩtigĩtwo ĩ gĩceng'ũ. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩeherire thĩinĩ wa mĩciĩ. Na mũndũ ũrĩa ũkũnjigua njigue. Kanitha-inĩ gĩtĩ kĩa mũhunjia gĩgĩthengio, ona mĩciĩ gĩtĩ gĩa athuri nĩ gĩaikarĩirwo. Na gĩtĩ gĩa athuri mĩciĩ-inĩ gĩaikarĩirwo nĩ ũmaraya, gĩaikarĩirwo nĩ ũtharia, nĩ ũhoi wa mĩhianano. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Gĩtĩ gĩa athuri nĩ gĩaikarĩirwo.
Ngukwira ndi muthuri tondu ngikinyitie miaka ya gwitwo muthuri nie gutiri kindu mundurume atigirite ta muka Mwathani arogocwo na niho wathani wa mundu muka woire hinya kana wa mutumia woire hinya kumenya athuri ni mekanagia maundu mehithanitie na matirenda mamenye guoyo kaingira mitino mingi yonekaga ya barabara yonekaga athuri magitengera micii matikorio Ngai witu ni atuohore urimu-ini ucio nyine njuke ngirugamaga nginyua maguta na nginyua gacai na ngiriaga nyama hawa cira Bwana asifiwe sana tondu na watumia handu ha gutwiria Ngai matwiragia athuri yao na korwo he bombshell yonekanite thiini wa mucii ni thimu ici iturakagwo tugaturakwo nginya audio na igatumirwo anabii a kanitha aria mahoyaga na aria maragerio ikuo nyingi cia rume ironeka ariu na aria ithe witu ironeka tondu muthuri atwiragio tuko na muthenya noria womia mutwetania kamunyoka na Ngai agatigwe Ngai ngwire muthi ni ndigithukanagia mucii na kanitha ndinyitithanagia wira wa Ngai uria ndutagira na mucii kanisa iko kando boma iko kando otorio utangicirithirio kwanyu wabici gutemuka kana muthuri ni tondu wa umaraya kana utharia ni ndiohetwo ni watho wa dini ndire muohe ni watho wa dini na athuri mutigetikire kuohwo ni watho wa dini atumia mutigetikire kuohwo ni watho wa dini Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku tondu mathina ni maingi na thina uria wihoti kunyiha uranyiha tondu athuri aria matomagwo thamaji nio mathukire makiria best couple waku umucokaga na thutha nake agagucoka na thutha nyuko jogije ka introduction no jatene ayo ne best couple nyamba gukorora na kamwena tonio matwikire thu cia micii ungihitia ukiri andu aria makurugamirire uhiki no tonga ni uiru na bara na ndimugwitikania nani Ngai witu ni ateithie ona athuri anyinyi aria matigarite icagi-ini mamenyerere uthuri wao undurume ni umenyererwo Ngai witu ni atuiguirire tha bara iria ciekuo ni cia your personal friend ati ni murata wakwa wa giti kia mbere ucio ndangejika uru no niwe ukuriaga niwe ukunyariraga umuthi ona mutumia ngiura ndangicokio mucii nginya ni nyina mumuciari amwe mwana wakwa weikarie ta wirore ona ugicoka kiharo ndungiaga ungi tondu ni kwagire andu a gucokaniriria ugacoka ugakora atumia angi me hau ukaigirio kiama ukerwo umiria tiga kumaka thiko ici ri arume tumaribaribago no mundurume ni kirathimo kia Ngai na wenda kumenya bata wa mundurume reke huthire ciugo ici cia
cia mũrũ ithe witũ Muigai wa Njoroge na ndaka kĩhũre baba witũ. Ona wanjĩta ngũgũrĩre gathubu nĩ ngũkũgũrĩra. Bwana asifiwe sana. Harĩ ciugo arĩtie na ti kũndũ mandũmĩte ndĩmwarĩre niĩ njaragia ũndũ ũrĩa wĩho. Nĩ ciugo ndĩrahũthĩra. Atĩ tũburi tũingĩ mũrona rĩ nĩ twa athuri. No mũthĩ ũyũ rĩ atumia aingĩ marerirĩria athuri ao makuĩte nĩgetha moe ucukani. Ndĩmandĩko-inĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Mũthuri ũrĩa ongethetie arĩa ta mbũri. Harĩ rwĩmbo ta rũu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩa ithe witũ tũgwĩka atĩa? Tareke ũmũthĩ ndĩkĩarie hanini. Na ngwaria ndĩ ũhoro-inĩ wa itũra rĩa Gĩthũngũri tondũ nĩkuo ngĩciarĩtwo. Athuri nĩgetha mũndũ akinye gũtuĩka nĩ atuĩka mũthuri ũngĩtũmwo kĩama rĩ na nĩ atuĩka mũthuri ũngĩtũmwo thamanji ya mũndũ na akinyie rĩ nĩkĩ mũroraga? Hau nĩ tũkwendwo tũrore mũno tũrĩ athuri. Tondũ kũrĩ na athuri ona marutĩte mbũri iria irutagwo nĩ athuri kĩhũngũ-iyo, ona matarutĩte mbũri iria itarutagwo nĩ kĩhũngũ-iyo. Ngai nĩ ahe athuri ũgĩ. Ũthuri ndũkae gũikarĩrwo nĩ wanake, nĩ wanake. Watua gũtuĩka mũthuri ũtuĩke mũthuriki. Watua gũtuĩka mũtumia ũtuĩke mũtumia ki. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrari ũguo ndĩ mũhonoku na nyendete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ kwĩna thĩna tigai kuga kwĩna thayũ. Kwĩna thĩna tigai kuga kwĩna thayũ. Atĩ ũguo no taguo na inyuĩ athuri tũraniai na atumia anyu kũringana na ũrĩa mũĩ arĩ wega. Na mũtĩage mũndũ wa nja tondũ wa ũrĩa atarĩ na hinya mwĩrĩ ta inyuĩ. Nake mũndũ mũkũyũ wa mũtĩa akona cabaci ya gũikarĩra, akona gĩtĩ gĩa gũikarĩra. Egũgũikarĩra haha, akinyithie magũrũ haha, akũnyite matũ, akũroragia ũrĩa ekwenda. Thiĩ ũgakĩre cũcũ witũ, thiĩ ũgakĩre tata wa rũgongo. He kazini wako ũretha wĩra mwandĩke. Tondũ nĩona chance. O aya marerwo matirĩ na hinya na tũmendage, twamenda magateka advantage. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo wĩkaga we mũtumia ũyũ nĩguo maandĩko moigaga. Ũguo wĩkaga we mũthuri ũyũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ndĩraririe na andũ amwe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Germany. He couple njaragia nao, couple ya andũ atatũ, rĩu magĩkorwo marĩ andũ atandatũ, o mũndũ na mũtumia wake, na tũgakĩhoya hamwe. Na ndĩramera atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ mwĩ hamwe na mwĩ wendo-inĩ rĩ, handai kiugo kĩa Ngai gĩkamwarĩrĩria rĩrĩa gũkarũra. Nĩwe rĩrĩa mwĩ wendo-inĩ na mũrũme guo, kĩrĩa mwĩkaga nĩ maploti mũigaga, nĩ mĩgũnda mũgũraga. Ta invest kiugo-inĩ kĩa Ngai hĩndĩ ĩyo mwĩ wendo-inĩ, nĩgetha rĩrĩa ũru ũgoka rĩ, gĩkamwarĩrĩria na kĩmũtirĩrĩre. Mũthuri mũranjũria Bishop woiga atĩa?
githire mutire na wendo githi wendo nduri iguru muno wi iguru muno githi ti mabiacara murageciria kuiga bururi wa Kenya ni mu investite na mahoya ma kuigana ni mu investite na kiugo kia Ngai gia kuigana tabai mutige gutengana na maploti tonu mamukoraganira hamwe na ciana cianywe kiugo kia Ngai gia gukamwaririria riria gukarura ri ni mukihandite ndio marokite kuhoya advice dama bai mumathie uthii wa Ngai riu mwina wendo muhande ciugo nditu cia gukamwaririria riria uri gugoka tuhenagio muno rimwe tukirwo uhoro wa kindu gigwitwo courtship na ndiye kandi menyaga courtship ya mundu gwitwo Rebecca na Isaac hatiari no ni ruciaro ruria ruciarire Jesu Kristo ni mbeũ ya kiraniro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai kana nĩ mũrire? Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Na Mũrata wa Ngai TV mwena-inĩ wa Signet twĩ Nairobi. Nĩ tũranyitĩkana wega Nairobi mũno mũno mũno. Mũrata wa Ngai TV. Na ho Mũrata wa Ngai TV nĩ tũranyitĩkana mwena wa Nyandundo, Laikipia guothe, Nyĩrĩ guothe, Naivasha, Girigiri kwambata ũguo, Naikuru, na no tũranyitĩkana Eldoret mwena-inĩ wa Pang Signet. Bwana asifiwe sana. Mwena-inĩ wa Pang thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai Eldoret. Ihiko nĩ ciaingĩrĩirwo ikĩingĩrĩrwo nginya nĩ atata, nginya nĩ acũcũ, nginya nĩ aguka na anabii. Laini ya Jehova ndona mũtitũrania na mũthuri ũcio. Na gwake nĩ arenda mwari atũranie na mũrũme na nĩkĩo nje. Na gwake mũrũme mũriũ ndainũkaga. Aikĩtie mũkabira wa bũrũri ũngĩ. Ena miaka 15 atareinũka, no nĩ arakwĩra mũtigũikarania laini ya Jehova. Tigai gwĩtĩkĩra kũrathĩrwo maũndũ mamwe matarĩ na kĩguni thĩinĩ wanyu. Tondũ ũrathi ũngĩ nĩ ũhinga. Nĩ ũnabii wa mathara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aingĩ mendaga umĩte kĩhiko-inĩ gĩaku nĩgetha mahote gũgũtawara andũ anyu. Na mahote gũkũgaya na gũkũgia mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Na Ngai witũ agũteithia kũhe ũũgĩ. Tondũ gĩtĩ gĩa kĩgongona kĩa Ngai mĩciĩ-inĩ nĩ gĩaikarĩirwo nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Tarora your sister-in-law arĩa mahikĩte kwanyu. Ona your brother akĩendaga mahoya make matikarigĩrĩrio rĩ. Nĩ ohirwo meciria. Na your brother agakorwo nĩ muohe piũ ndaragia. Ĩno nĩ kũrĩ mũthuri ũtoĩ mũka nĩ mũrogi. Nĩ mũĩ ũguo. No mũthuri angĩhĩtio gũingĩra na kĩnya kĩa mbakĩ, mũtumia amenyaga rũcinĩ. Nĩ kũrĩ mũthuri na nĩ your brother ũtoĩ mũka nĩ mũrogi. Hĩndĩ ĩmwe Tony ngereretwo nĩ cũcũ warĩ mũũgĩ mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na cũcũ by then nĩ atũthomagĩra Biblia. Onokorwo tũtikũnyita nĩ nyonaga tũkĩrutwo gũthoma Gĩkũyũ na Biblia. Cũcũ nĩ atũheire karũgano kamwe.
na tingano cia cucu ndirarehe haha ni ndiri urutani-ini ati mutumia umwe akirora akiona mucii wa muthuri uria ni wa thakara muno akimenya ni nguhurithania nari mwari wa nyina na mutumia na makinyitana na mutumia umwe wa itura tondu maheni nimo maingirite micii-ini igenyo nicio cingirite micii-ini agithii hwaini akira muthuri na tondu wonaga mutumia uyu waku ni murogi muthuri akimaka muthenya muna akorio ariku ari urogi-ini ni ndamuonire na maya makwa mariraga agicoka akiuma hau agikora mutumia ndiũ cucu endaga guturuta atia no ni nyonaga urutani ucio mahinda maya na ni niahe ya rugano rũu ndĩ nyiki agithii akira mutumia na tondu wonaga muthuri uyu waku eiguku na haha thutha eiguku no ndurionaga akuhithaga iguku riu akuhithaga iguku muno na aria mena maguku Ngai amarathime ni mumbire wa mwanya wa Ngai magithii torori mutumia ni enda kuhutia iguku ria muthuri ari igwe tondu ni erirwo na undu ucio wa mutonya muno akigeria kuhutia iguku ri akona na ni makweli mutumia wakwa ni murogi ni hindi arandoga riu muthuri akiruga akimwira ni ndukundoga akimwira no nginya nyone iguku riu uturaga uhithite we muthuri na basigana uturaga uhithite maguku nie ndukundoga uturite urogete nie nduku na ni kuhurithanio mahurithanio menyererai ngwataniro yanyu na Ngai na ni muthikagiriria andu kuri Ngai ni muthikagiriria iroto cia nabii a mathara na mukamathikiriria muno Ngai witu aromuteithia ariu na aria ithe witu tuli thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio Ngai amuririkane na amutoranirie na tuli urutani-ini wa rugendo rwa tumu menya wi mutumwo mucii-ini ucio wathire kuhika wi mutumwo na to nginya muiyukio micii yothe iria muguritwo na iria muguranite micii yothe to nginya muiyukio aya ni andu aria tumagiaga mundu na ni araigua ndi mitambo-ini no arahura ndiu arahura njiki atia Ngai witu ni mwihokeku Bwana asifiwe sana menyererai ni tondu wa utugi wa Ngai na ni tondu wa wihokeku wa Ngai na ngwataniro yanyu na Ngai irekwo iture tarora urahikia mutumia we muthuri agokaga kwira mwari wa nyukwa ti mwega na mwari wa nyukwa ucio niwe muciranirwo nake miaka yothe no voka kwirwo ni mundu umite kibira na haha hasifu kana kayore gwa gatongo kana tukiuga na kayore no gwa sifu Bwana asifiwe sana na agakwira mwari wa nyukwa ri ni endaga wathani wa mucii uyu na ni mukaguura wenda no kaigua Ngai witu ni mwihokeku ariu na aria ithe witu tugwika atia athuri mutirugame ta athuri ndiroririo kiuria kimwe ni ndungata imwe ya Ngai iri thiini wa bururi wa Amerika na Ngai akurathime muno na Ngai akuhithe muno na ni njui wi mitambo-ini hihi aranjuria utonga uria munene wiku ndinahota kwamba gucokia no arahuthirie ranjira utonga uria munene wi kaburi-ini tondu kuri iheo cia nabii ciathikirwo ni kunuhu
kuri iheo cia ũini ciathikirwo nĩ kũnũhwo, kuri iheo cia ũhunjia ciĩtũ bũrũri-inĩ ciathikirwo nĩ kũnũhwo. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra ũtonga ũrĩa mũnene wa ũtungata wĩ kabũrĩ-inĩ. O noguo no ũtonga ũrĩa mũnene thĩinĩ wa thĩ wĩtũ bũrũri-inĩ. Iheo iria nyingĩ ciĩtũ bũrũri-inĩ. Tondũ andũ nĩ matuĩkire a kũrĩa arĩa angĩ. Andũ nĩ matuĩkire a kũninana. Na nĩ njiguagĩra itũra rĩa Gĩkũyũ tha, Kĩno, na kũu Wangigĩ, na kũu Ĩriũ. Riboti iria nyitaga nĩ atĩ athuri kũu aingĩ nĩ akuũ mũno. Nĩ mekĩrĩirwo waya tene magĩthira, nĩgetha ploti igayo nĩ atumia. Ona inyuĩ athuri nĩndĩroka harĩ inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Na kwarema mũtumia akauga mbu. Hallelujah. Atumia nĩ moragĩte athuri. Nĩ mũmoragĩte. Atumia mũrĩ oragani. Ikuũ iria nyingĩ cia njũragano cionekanĩte cigereire moko-inĩ ma atumia. Na nĩ mũgwĩtĩkania nani. Ciana iria nyingĩ irutĩtwo mahu igathikwo cithikĩtwo nĩ atumia. Ũguo mũrĩ aninani. Tiga inyuĩ mwamũrĩtwo na mũgathurwo na mũgatherio nĩ thakame ya Gatũrũme. Ciana nyingĩ iria ciĩ mbĩrĩra cia mweri ũmwe, mĩeri ĩrĩ, mĩeri nginya 6 ciũragĩtwo nĩ atumia. Ciana icio ciaciaragwo cirĩ iheo cia wĩra wa Ngai. No mũtumia akĩona nĩ ngũruta ndeo, na rĩngĩ warutire mũnabii wa Ngai, na angĩ makĩruta ciana ciao cia mbere, ũmũthĩ matũire marĩraga. Matũraga maitanga no gũkĩhũthĩrwo rĩngĩ Mũigai wa Njoroge, kaĩ ũmũthĩ kĩhunjio tarĩ kĩa nyĩmbo ciake. Atĩ tũraga kanitha witagĩrĩrio nĩ mũhunjia na arĩ ũgĩe kamwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo iheo nyingĩ iria ciĩ mbĩrĩra-inĩ ingĩona itiarekirwo cione riũa, no kĩarĩ kĩheo kĩa Ngai no gũkĩũraga. Kĩarĩ ũtana wa Ngai no gũgĩthambio, no kiuga ni kuoshwa tu. Siko na miezi 1.5. Kwani nani atajua? Bwana asifiwe sana. We wanaruta ihu, tamenya wĩ mũragani. No menye nĩ kĩheo kĩa Ngai watwarire kĩara-inĩ. Nĩ kĩheo kĩa Ngai watwarire mbĩrĩra. Na wĩtĩkĩre wĩ mũragani. Ũngĩkorwo wanaruta nda, menya wĩ mũragani. Atangĩkorwo nĩ umbũrĩte. Na ndũngĩ ona mena tunua papa nĩ oragani wameua. No tondũ ndanyitĩkire akĩrũgamio mbaũ-inĩ, ũkahũthĩra thimo cia Gĩkũyũ cia ũici, te mũici ũtarĩ mũnyite nĩ mũrĩa gake, nĩ haku igũrũ nĩ rĩkũĩ ta mũragani. Ngai tora tũiguĩrĩra tha. Niĩ ũragani ũrĩa mũnene njũĩ nĩ wa atumia. Atumia nĩ manyitanagĩra na arĩa ao morage aciari a athuri nĩgetha magae indo. Niĩ ndanarutirwo wĩra wa gĩthemba kĩu. Ona harĩ ũmwe wanjĩrire ũrĩa ũragire kana gake na tauro gaciarwo ũguo. Ona mũroro no mũthĩ ũiguaga thithi moko, no tondũ nĩ ndamũhoeire Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa 1 Peter na tũrĩ rũgendo-inĩ rwa tũmwo. Na tũrĩ rũgendo-inĩ rwa tũmwo ariũ na arĩ ithe witũ.
na tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na twĩ raini ya 7 atĩ o ũguo taguo na inyuĩ athuri tũraniai na atumia anyu kũringana na ũrĩa muoĩ arĩ wega. Athuri nĩ manyitanagĩra na atumia ao morage. Ugakoraga mũciĩ nĩ wahandwo kĩgongona kĩa ũragani tondũ we nĩwe wahe mũkaguo mbeca cia gũthiĩ kũruta ihu. Nĩwe wamwĩra niĩ ndirenda mwana, niĩ ndireharĩirie. Agagĩkũria twĩkĩte terminate kana nĩ eliminate. We ũrĩa aruga iria mũkĩaragia kwanyu. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũragani woneka thĩinĩ wa mũciĩ, kĩgongona kĩa Ngai gĩtingĩoneka thĩinĩ wa mũciĩ. Kanitha wa Ngai ndũngĩakĩka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩu. Na mũtiendaga kwĩrwo nĩ kũhuria ndaka ona gũtarĩ mbura. Cokererai Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩcokio mĩciĩ. Kanitha ciambĩrĩrie gwakwo kuma mĩciĩ. Mũtikamake nĩ ithuĩ tũrumagio o gwakĩa no nginya ndarama yoywo ihũrĩrwo gĩthire. Bwana asifiwe sana. No ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno na wa kũgocera Ngai. Tondũ harĩ mũndũ ũtanjũĩ ũmenyaga rĩrĩa ndarama yahurio yahũrwo. Na nĩ maũndũ mothe marĩ moru na marĩ mega Ngai egocithagia namo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Cokererai Ngai ũrĩa we. Nĩgetha Saitani aikarĩre gĩtĩ kĩa mũthuri mĩciĩ, mũthuri manyitanĩire na mũkamoragane. Morage kĩũmbe kĩa Ngai. Rĩu mũratũra mũrĩraga mũheo kahĩĩ na kau muoragire karĩ kahĩĩ arĩ mũnabii wa Ngai. Mũratũra mũrĩraga mũheo kairĩtu tondũ mwĩna ihĩĩ theri, ũcio muoragire rĩ arĩ mũnabii wa Ngai, arĩ Ana wa Panueli. Mwathani Ngai itwaro tũiguĩrĩra tha atĩ woi Ngai na rĩkoroma no ũhe kairĩtu. Ririkana karĩa woragire waikirie kĩara kĩrĩkũ. Karĩ kau kamũnabii woragire. Kĩheo kĩa Ngai ũgĩgĩthengia ona ihinda rĩtarĩ ikinyu. Ngai tuohere no tũrekere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue. Tareke ngwĩre hĩndĩ ĩyo tũgĩtũngana mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio nĩ ngakũruta ũhoro wa ũrogi na kũũraga. Ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano na kũũragana rũgendo-inĩ rwa tũmũ. Nĩgetha ũmenye ũrogi ũrĩa wĩ kwanyu ũrehetwo nĩ your sister in law, your brother in law. Na ũmenye ũrĩa ũkũdeal naguo ũhoi ũcio wa mĩhianano. Roho ũcio wa divine na wĩ gwaku ũrehetwo nĩ your sister in law kana your sister. Nake mũthuri kũrũgama ithenya-inĩ rĩrĩkũ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Itanjĩra atĩrĩrĩ, mwanake ũcio waku ũgũkenagio ũguo rĩ, na mũirĩtu ũcio waku ũgũkenagio ũguo rĩ, nĩ wageretie kũruta nda yake. Amen kanitha. Nĩ wageretie kũmũraga ona nĩ woigĩte mũmũrage. Mwanake ũcio waku ũgũkenagia, mũirĩtu ũcio waku ũgũkenagia ũguo, nĩ woigĩte mũmũrage, nĩ woigĩte mũrute nda. Na nĩ ũragwakĩire kanyũmba ũcio woigĩte mũrage, ũguo noguo mũragĩte iheo cia Ngai mũgacikia kĩara-inĩ. Woi rĩu mana nĩ ndageretie gũkũruta wĩ ũkĩrema rĩ, tamaka we wĩ wa Ngai. Ngai ndekera tondũ nĩ ndageretie kũraga mwana ũyũ wakwa, nĩ kũrĩ moragire. We nĩ kũgeria wageretie. Kũrĩ moragire. Itanjĩra atĩrĩrĩ,
mutumia mwathani arogocwo ithe ndukire share ndi wa kanitha kairitu gaku kagea ndari ugakarutithia ndugacambe kanitha ndukaingatwo ukadecide kuraga munabii wa Ngai nigetha mwiritu waku akahikio ni mwanake wa chairman wa kanitha. Ni ndukunjanora nie ndeyo no ndimirutire ithie irutiro gwa tataguo tondu ng'ania wa chairman angimenya mamina ndawe na ni amakani kuria wana haria kienda na nona mwanake wa chairman ni ndagitari na niwe nyendaga kuhikia ni turaritie na tukaiguana kamwa twikiria guthogoranira ari anyu na ariu anyu airitu aria mangihikia na aria mangihikani mutirenda na kenyu meyuririe iritu atumia mwathani agocwo kwaja sana andu a dini mwathani arogocwo. Hallelujah, hallelujah. Mwathani arotuiguirira tha ugathi ukarutithia mwari guonda acoka agatigwo hau ang'ethetie ni mwanake wa chairman agathie akahikia ndagitari mwenzake. Nguruti undu mutumia wothe wanaruta ni afacaga rejection na nikio gitumaga wone mundurume uria wonaga to ni muhana wa Ngai ona muonana nake ni mweri umwe gagutiga to Ngai witu ndaturaga nyumba eturitwo ni nduira na ndaikaranagia nyumba imwe na ndaimono uga ameni uguo wona ni rejectetwo ni arume aria atatu ana ukamenya ni ndairi urutite. Hallelujah. Tuthome thaini ya kana na tutigane na uhoro ucio no riri ona ndagitigana naguo gukirwo no ona ndatigana naguo kwirwo no uhoro uyu akiri uigwiriire guku gwa Theophilus TV, Theophilus Church, Murata wa Ngai TV, YouTube-ini yakwa. Bwana asifiwe sana. Uguo tugatindagio kigia muhunjia ta makanie ndironire boyfriend ya mbere turaikarire mieri ino maturaikarire mieri iri arahuthira acokara ni dampa ndirakiuria ati muhunjia kadekiri atia ni kuraga na woraganire na mundurume ni muhana wa Ngai ndiracoka ningi ndirona no ngima utwarithagia turagita twakurimira ngano ndiragiciria uyu wa kurimira ngano reke ngamutwarira gacai kuria ngano-ini akirimira ngano ugathi ugatwarira ucio wa ngano akanyua gacai gaku na tucabaci twiri tuhiu. Hallelujah. Agacoka agautigania hau ng'ethetie ta utanjira ati muhunjia kani ndakirumire ukaitarathimiirwo muthuri ni kuraga na woraganire itikira ni woraganire kana ugithiugo-ini kana uragori-ini. Hallelujah. Niki ndirathie hari ungi ukwithitie mutumia ndiramuria atiriri tondu nyina wa ng'ania ni arakwire ri no guhikie aranjira ingira haha nguhikie ndirahikirio mathaa meri makuhikie mathaa meri muhunjia ni uhoere muno tondu ndiracokire ndiraingatwo ugai ameni kanitha menya niki woragire. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno thakame yake ni njigu mutharabaini na hinya wake ni muingi. Riu na ni muriagaga kuga atiriri ati gwitu tuhikaga tugiteagwo kana tuhikanagia tugiteanaga ugaga gwitu tuhikanagia tukiroganaga tukioraganaga tigaga ikuga guteo gwitu turaganaga muthenya barigici. My sister ni arutite nda, my mom ni arutite nda, mutumia my brother arokire aramimonyora chwa tiga ikuga muhikaga mugiteagwo ugaga imuhikaga mukirutaga nda mukioraganaga mugithiaga gogo-ini na uraguri-ini. Jesu ningwendete wi kindu giakwa uhoro wa mehia ni waninire muhonokia wakwa ukihonokia na riu ningukwenda gukira mbere
Jesu we mwendani Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu aroturirikana muno na Ngai witu arotuhotanira na gukinyia hau. Kei tuhoe. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarũrũkaga. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, tũiguĩrĩre tha tu Ngai wa igũrũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Mwathani ũyũ na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Njiguĩrĩra tha, iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩtambo ĩno ya Jambo Radio, nĩ thengio nĩ tondũ wa rũgendo rwatũmwo. Ũtũhotithĩtie gũkorwo ho mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Ngai nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ wahe, ti kawaida, ti hinya wakwa na ti ũũgĩ wakwa na ti ũhoti wakwa. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩrĩ o tĩri kĩndũ gĩa kũbutha. Wonje wakwa na ũhũthũ wakwa ciothe nĩ ũciũĩ. Ũguo wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe manyitagĩrĩra mĩtambo ya Jambo Radio na arĩa othe mamĩsapotaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao. Nĩ thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe manjigua na arĩa othe mathikĩrĩria. Ohora andũ arĩa mohetwo nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoera andũ othe arwaru marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ marĩ mĩciĩ-inĩ, mahonie Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Ngai wĩ Ngai, ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai. Rathima wĩra wa moko maitũ tondũ wĩtagwo Ngai. Rathima project citũ ciothe Mwathani, ũtũhũthĩrie cio no citwarithie na mbere. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa Friday, Monday prayers. Wĩ Ngai mũthenya ũyũ. Wĩ Ngai hingo ciothe. Wĩ Ngai mahinda mothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twarana na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, ũgitĩrĩte Ngai na ũhotanĩire. Hitha kũrĩ ũru wothe Mwathani, ona kũrĩ mbara ciothe. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Thengio kĩgongona kĩa ma. Ndatiganĩria andũ aya moko-inĩ maku, ngĩkwĩrwo mahonokie na ũmathure na ũmamũre. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotwarana hamwe na inyuĩ. Ngũkinyia hau Bwana wa Njohi na ũngeithĩrie Mr. Gĩtaũ, ũngeithĩrie Margaret Gatua na Mary Ndirangu, othe arĩa njũĩ, na Hilda, na mere Ngai no amendete. Bye bye. God bless you.
Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River. Neno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu nĩwe Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Na taitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana huku kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ĩno nĩ ya Wallace Muigai wĩgwatĩre taitũ. Thank you so much. Itokena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja. Niwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard niwe ũyũ. Yes, thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre taitũ. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taitũ. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Mathayo 10 mũraini wa 8 ĩkuga atĩrĩrĩ, honagiai andũ arĩa arwaru na mũriũkagie arĩa akuũ na mũtũmage arĩa marĩ na mangũ mathere na mũingatage ndaimono ciume andũ, mũhetwo oro tũhũ, heanagai oro tũhũ. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church ũragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa 6 mwaka ũyũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wewe Ngai ũtacenjagia, wewe Ngai ũtagarũrũkaga, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Mahoya maya magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthĩrĩ, kũrĩa theme ĩgakorwo arĩ ũhonio. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkĩaria kuohorwo gwa athuri aya, tũkĩaria kũhona gwa athuri aya,
tukiaria kuohorwo gwa atumia aya, tukiaria kuhona gwa atumia aya. Nitugakorwo na kahinda ga kuhoera aria magomeirwo ni ndwari. Ndaguthaitha nĩ tondũ wa mĩtũnda, nĩ tondũ wa nguraro, nĩ tondũ wa thombe ya mĩigua, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ. Agwĩke maũndũ mega motugi, na nĩ wega nĩ tondũ wa word of encouragement. God bless you, Maitri. God bless you. Asante sana. Thank you so much, Madam Margaret. Nitwacokia ngatho atoka na muno makeria ni kuigua kuma kuri we representing the so many people aria magutubikagiriria na aria magwicaraci hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ gĩtĩo kĩnene mũno makĩria na tũgatĩa mwathani mũno ona no ndagũtũragĩra Bishop nigetha oke atungatĩre mũthenya wa Wednesday. Na by the way nĩ mũrikanagia hĩndĩ ciothe Bishop tũkoragwo nake mũthenya wa Wednesday peke yake, nĩ atuhete mathaa make maingĩ mũno makĩria pa day na gĩtũkĩria maya ma rũcinĩ tũkoragwo tũkĩoya hamwe nako kwa Jambo Radio. Ũgũthina maya ma rũcinĩ thinacara na cia rũcinĩ tũkoragwo twĩho magainĩ ma rũcinĩ twarĩkia ũguo tũkĩinga thĩinĩ wa rũgendo rwa kana tũkoragwo tũgĩthomithia kĩa kũũrĩrio mũthenya wa ira tũrakinyĩtie 14 rĩu tũgũthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ na thina mbere na gwĩtũrathima ona gũtuĩka wega. Thank you so much Madam Margaret for representing the so many. Nĩtwacokia ngatho na gũtuganĩria na kũu na mũkĩona ihinda kana rĩega mũno mũgena mũthenya mwega na wa kĩrathimo. Na Bishop nĩ thengi tũgagũkĩra mũno mĩtambo-inĩ na gwĩtĩkĩria tũhũthĩre content ciaku tũtarĩ na ũhoro wa kuga aca ndikĩrĩtie na ndĩkario na aca ũkĩraga tũhũthĩre injiri na nĩ tuĩkĩte wa kĩrathimo kũrĩ Jambo Radio. Twacokia Ngai ngatho mũno tondũ waku nĩtũgũkwĩra mĩaka mĩingĩ ya gũtũra kuonaga maiko ma Jehova na maiko ma Jehova na inya mbũnja ũgĩ na mbere gũcambia injiri kũndũ guothe ona gũkinyanĩria wendi wa Ngai mĩtũrĩre-inĩ ya andũ ake na mĩtũrĩre itũ ithuĩ ya gũtũmĩte kũrĩ ithuĩ na Ngai witũ na mbere na gwĩka wega. Bishop, thank you so much. Nĩtũkenete mũno tondũ wa wendo waku na ũrĩa tuonetie twĩta Jambo Radio. We really appreciate na nĩ thengio na tondũ wa kũhe kanya. By the way arĩkĩrĩa Jambo Radio Bishop nĩ araheire kanya thĩinĩ wa TV yake njerũ mũno kegwende wa nĩaraheire kanya thĩinĩ wa TV yake gwĩtwo mũrata wa Ngai nigetha ndehage show mũthenya wa Thursday. Rĩu mũthenya wa rũciũ na thaa 10 cia hwaĩ-inĩ actually tũkaigua kiugo twarĩkia kiugo kĩa mũthenya wa rũciũ tũingĩre thĩinĩ wa show kwa mũrata wa Ngai TV na Ngai nĩ njĩra gũtũrathima na ũgina na gũtuĩka wega mũno makĩria. Koguo ona Bishop nĩ njĩra ngĩrega show yakwa ya rũciũ ngamĩrehaga thĩinĩ wa haha kwa Jambo Radio nĩ njĩra kũnjĩtĩkĩria ũhoro ũcio nĩgetha Ngai kwa mũrata wa Ngai ona andũ a Jambo Radio magakorwo makĩrathimwo twĩ mũrata-inĩ wa Ngai TV. Thank you so much Bishop. Nĩ kenete mũno na nĩtĩkĩte mũno nĩ tondũ wa nginyagia gũkorwo ũnyitĩire na njĩra ta ĩyo ona ũkĩhe kind of a wonderful platform. So Ngai agĩgwĩke wega na kũrathime mũno. Ũgũthikĩria Bishop nĩgetha ndigagĩkũria mũno ningĩ tondũ wa macuguri wakwa kule ũgĩtwĩkĩra thimũ na nĩgetha twĩkorwo tũgĩtiriha rau tũthiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ na nĩtũgĩne gũtũrathima. Karibu sana Bishop, we love you and we pray you so much. Amen, amen. Nĩ wega mũno Bwana wa Njohi na Ngai agĩkũrathime mũno mũno na gwĩke wega na nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mathikĩrĩria marĩ thĩinĩ wa YouTube, marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV, inyuothe Ngai amũrathime. Hatingĩkorwo hena thĩna Bwana wa Njohi angĩkorwo nĩ mũkwaria na Mr. Gitau, tondũ nĩ wega kũrũmĩrĩra protocol yagĩrĩire na nĩ wega gũtĩa mũndũ ũrĩa ũhetwo manto ya ũndũ nĩ Ngai na aetĩkĩra. Niĩ ndirĩ na thĩna, nyĩmbo icio ndiramenya ũraciĩta atĩa, nĩ ndĩracionete no platform ndagĩkũheire na ti niĩ ndakũheire nĩ manager witũ Salome Wambui na agĩkĩ request ũndũ ũcio na ngĩigua wĩ mwega. Niĩ harĩa ndĩrerutĩra ngũbia nyendaga ngerutĩra, harĩa ndoiga nĩ niĩ ndoima na rĩciria rĩkoragwo rĩrĩ rĩakwa. Ũguo onokorwo nĩ hoima na gacoda uma nako kanengere Salome Wambui no ti Bishop. Kĩrĩa gĩgĩakwa nĩ njĩtagia Kaisari akanengerwo indo ciake na Ngai akanengerwo indo ciake na citũ twetia cia andũ a Ngai tũrĩe twĩragwo nĩ tũtongire mũno na nĩ wega nĩ tũgũtonganga. Mũtaraga ka itemu kamwe mũtikamake, etererai muone ũrĩa Jehova ekaga. Niĩ baba nĩ mũtongu, my dad nĩ mũtongu tondũ nĩwe wĩna title D ya thĩ na ya igũrũ, no ũcio nĩwe Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ũguo mũtige gũtara peanuts, mũtare wealthy tondũ nĩ ĩroka na ĩnjĩra.
Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na Ngai amũrathime andũ a Jambo Radio. Ũguo ũngĩaria na management ya Jambo Radio niĩ ndirĩ na thĩna, kĩrĩa gĩothe mũkwenda kũingĩria kiumĩte Theophilus niĩ ndirĩ na mbara na ndirĩ kĩndũ ngũhingĩrĩria. Angĩkorwo nĩ Ngai kĩragocithia Ngai ũrĩa nyendete na njũ indo ici ciothe ndĩracitiga gũkũ mũhuro wa riũa, njũ indo ici ciothe ndĩracitiga gũkũ thĩ ĩno ya Ngai, kĩndũ gĩothe gĩgũtĩithia Ngai kana ũndũ wothe ũkwambarĩrithia rĩtwa rĩa Ngai wĩkei. Ũguo waria na Mr. Gĩtaũ niĩ ndirĩ na thĩna, mwaiguanĩra na management ĩyo ndirĩ na thĩna, na nĩ njũĩ ona niĩ timu yakwa ĩrĩa manajaga TV ĩno ĩtongoretio nĩ Salome Wambui na Ibra matingĩkorwo na mbara. Ngai witũ amũrathime. Jehova Ngai witũ aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Mũiyũrwo nĩ wega wa Ngai andũ a Jambo Radio, mũiyũrwo nĩ ũtugi wa Ngai na mũiyũrwo nĩ riri wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No ngwe excuse hanini next week Wednesday wona ndarora diary yakwa wega no ngorwo ndĩ haraihu hanini, no ngorwo itarĩ hakuhĩ na ndakorwo nĩ gũcenjia tondũ ndirorete diary wega, ndakorwo ndĩkuo nĩ sawa na ngĩa gũkorwo ndĩkuo nĩ sawa na ndĩkũrĩa ndĩ na ngĩa gũkorwo ndĩ studio ndĩna right ya gũkorwo ngĩhunjia Jambo Radio. Ũguo nĩ njũĩ mĩtambo nĩ yokire na ona ingĩa kuonekana TV-inĩ kana Theophilus kana mũrata wa Ngai nĩ njũĩ no hunjĩrie harĩa hothe ingĩkorwo ndĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai.